Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu koigoro nithu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu wendani na tha na ũhoreri ciarathimirwo Yesu nĩ ithe witũ ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu Murata utaka koigoro nithu ayure jamba Yesu Murata utaka
Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ tũrathoma niĩ nawe, tũkerana, tũkarutana, tũkarũngana, o tũgĩetha njĩra ya gũkinya kũrĩ Ithe witũ atũũraga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũigue ũiganĩire na wĩna hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Mwathani, ithuĩ na tũtarĩ agĩrĩru ona tũtarĩ atheru, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Na tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ iroge igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio 14, na nĩgetha twethe reference ĩngĩ ĩmwe, rĩu na tũngĩhota kũrũga hau hangĩ nĩ tũkũrũga. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku Ngai. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũheanaga gĩkeno ngoro-inĩ citũ, nĩwe ũrekagĩrĩria thayũ ngoro-inĩ citũ, nĩwe ũrekagĩrĩria mwĩhoko ngoro-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthĩnjĩri mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotanĩra mbara ciakwa ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Eheria ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ ngoro thĩinĩ ona meciria-inĩ. Gitĩra mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre na wĩke maũndũ manene. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Ithuĩ nĩ wĩra ũtũhete, reke tũũrute tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wĩra ũyũ nĩ tũkũruta na ngoro theru na meciria matheru, Ngai kĩgongona kĩama tũtegũcindana na ũndũ kana kĩndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtwarĩirie maũndũ maingĩ na ũgatũruta, tũgagũtaũkwo mũno ona tũgakũmenya mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciaku, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki matuĩte matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũikare mũgambo-inĩ waku, reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ harĩwe Mwathani, ũtwarane na ithuĩ, twĩ harĩwe Ngai, twetereire kũigua mũgambo waku. Nĩ tũrĩ na ũtungata ũrĩ mbere itũ, tũrũĩrĩre tu maũndũ-inĩ mothe no tũhotanĩre. Saitani nĩehandaga rĩrĩa igongona rĩrathiĩ kũrutĩka, Saitani nĩehandaga nĩgetha thatie na thũkie. Wara wothe wa Saitani nĩ ndĩ wagithĩtie kĩene na ngawagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ tũragagwo ngoro nĩ maũndũ maingĩ, ĩkĩra ngoro citũ hinya, ĩkĩra meciria maitũ hinya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai mwene hinya
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutũrora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ na atũũre amũtungatĩte maũndũ-inĩ mothe, na atũũre amũhotanĩire nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega na nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai wega, na nĩgĩgũtuĩka na nĩgĩtũrĩte gĩtuĩkĩte ũteithio witũ, na tũkambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ nĩnjũĩ kũrĩa watinda nĩwatinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩwatinda na thayũ wa Ngai, na watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ona niĩ nĩndatinda menyereirwo nĩ Jesũ witũ, na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, wĩna ũira wĩnaguo atĩ Jesũ nĩahotanaga, Jesũ nĩarũagĩrĩra andũ ake, wĩna ũira wĩnaguo atĩ Jesũ nĩ Mwathani, wĩna ũira wĩnaguo atĩ nĩakuire na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩatoranĩtie na agaikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ mũrogĩa naguo, na hinya wa Ngai mũrogĩa naguo, na ũtorania wa Ngai ũrogoka igũrũ ritũ ithuothe, tũtoranĩrio nĩ Ngai, tũmenyererwo nĩ Ngai, na Jesũ Kristo eke maũndũ manene. Nĩtũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na no tũthiĩte na mbere na gũthoma, no tũtanaingĩra handũ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 3, Sefania 3, na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 13, ĩrĩo reference ya Kũguũrĩrio 14 nginya hau tũkinyĩte kamũra-inĩ ga 5. Sefania ndĩrĩ kũraihu mũno, kuma haha tũrĩ ti rũgendo rũraihu, na nĩ rũgendo rũkuhĩ. Sefania 3, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 12. Nĩ 1085. Ithe na inyuĩ mũtinjĩraga nĩ namba cigana cia gũtara. Nĩ 1085 namba cia gũtara. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tutigũthoma yothe, na nĩnjũĩ nĩtũmĩthomete yothe. Ũguo nĩ gũcoka tũracoka kũrĩa kũmwe twanorota tũkoiga twakinya ibuku-inĩ rĩnarĩ, nĩ tũgathoma haha, na kũndũ kũingĩ nĩ ndathiaga ngĩkagĩra star. Ũguo nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ tũkũririkana, tondũ na inyuĩ nĩ njũĩ no mwĩkagĩra star. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ
wa Sefania 3:12. No rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Niki gĩatũma tuge ũguo kana tũigue ũguo? Na mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefania rĩ arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa Sefania 3:12 roiga atĩrĩrĩ, atĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Tareke twambe tũcoke na thutha hanini, wambe ũrore rĩtwa mũthĩni. Mũthĩni. Na harĩa mũndũ ainĩte mũthĩni wa Ngai, na ndiye atũraga kwa mũthuri ũcio mũrata wa bũrũri, na harĩa rĩ Ngai akĩmwĩke wega, tondũ nĩ mũrata wa bũrũri, akĩinĩte rwĩmbo rũririkanagwo nĩ andũ othe. Ũhoro wa Sefania gũkorwo akĩaria ũhoro wa arĩa anyamarĩku na arĩa athĩni, ti kuga inyuĩ mũrĩ athĩni na ti kuga mũrĩ atongu, no ũthĩni ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kũmenya indo iria twĩ nacio ti citũ. Ũcio nĩ ũndũ namba ĩmwe. Ũthĩni ũrĩa Roho wa Ngai araria ũhoro waguo kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefania nĩ tondũ ndwĩhokaga mbeca icio ciaku, ndwĩhokaga hinya ũcio waku. Mũndũ gwĩtwo Ayubu arĩ gĩtonga akĩoneka, no arĩ mũthĩni ũthamaki-inĩ wa Ngai. Arĩ na ũhoti mũnene akĩoneka, no arĩ mwĩnyihia mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo Ngai arenda tũikare. Bwana asifiwe sana. Ukamenyaga indo iria wĩ nacio, you are just a sob steward. No kurora tu, no gutuo twitwo murori. Nduri kindu wĩ nakio gĩaku. Na nikio Ayubu arorire mwĩrĩ wake akiuga, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri. Uguo akĩagĩra mwĩrĩ kĩene, akiona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa nĩ ngamĩra iria nacio, akiona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa nĩ ng'ombe iria enacio, nĩ ndegwa cia gũcokerithia macokirie nacio, ng'ondu iria nacio, akiona ndarĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa, akiona ndarĩ na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Na rĩrĩa indo ici ciambĩrĩirie gũthira, citiamũtangire meciria. Nĩ kũrĩ andũ manabutwo wĩra magakua nĩ depression, tondũ arehokete wĩra ũcio ndarehokete Ngai. Rĩrĩa barabara irakagwo nĩ kũrĩ andũ mamomoreirwo manyũmba kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, ũkaigua ũcio nĩ akua, ũcio nĩ athira, tondũ mwĩhoko wake ũrarĩ indo-inĩ ndũrarĩ Ngai-inĩ. Ũguo ĩtĩkĩrai tũtuĩke athĩni ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ tũngĩtonga ũthamaki-inĩ wa Ngai, Jesũ akĩra mũndũ ũmwe warĩ mũhũri wa biacara atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrathĩnĩkĩra ũthamaki wa igũrũ, ũrathĩnĩkĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai,
uranyamarikira kiugo-ini kia Ngai ukimenyaga maundu maya mothe no marithira na mangiuka mainainio ndungikua ni stress ndungikorwo wina thina niki uretwo muthini riu wewe muthini wa muoyo nie ndi muthini wa muoyo ngaikara ngimenyaga nyumba ĩno no njũkĩre rũciũ ngore ĩtarĩ ho studio ĩno no njũkĩre rũciũ ngore ĩtarĩ ho ngore nĩ igayanirwo nginya waya ngore nĩ igayanirio nginya kamera. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgaikaraga twĩhokete rĩtwa rĩa Mwathani, tũgaikara tũrĩ athĩni a indo cia thĩ, tũgaikara tũrĩ athĩni a mĩgũnda, tondũ twaikara tũrĩ atongu, tũikare tũnyitĩte ũtongo ũyũ tũtikona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũmenya we wĩ mũthĩni, tondũ ũthĩnĩkagĩra muoyo wa tene na tene. Ndũmakagio nĩ ngari ĩrĩa ũthiaga nayo, ndũmakagio nĩ nyũmba ĩrĩa ũikaraga ũrĩa ĩhana, ndũmakagio nĩ mĩgũnda ĩrĩa wĩ nayo. Ngai witũ aroneneha. Nĩ ũkagĩra ũguo ũgakora nyũmba nĩ itwarirwo nĩ maĩ, nyũmba nĩ igwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga o hĩndĩ ĩmwe haha haitũ ũgĩũka kũingĩra gate-inĩ haha Mebre, tũrũgamĩte handũ ũguo car wash, arĩa angĩtwaraga rĩngĩ ngari igagĩthambio, gũgĩũka rũhuho rwahanire tarĩ kũrekio rwarekio. Na rũtiahurutanire ndagĩka nyingĩ. Nĩ ndagĩka ta ĩmwe ũguo na nuthu, no mbu ĩrĩa yarĩ hau yarĩ mbu nene, tondũ nĩ rũhuho ruokire na nĩ hĩndĩ ya rũkũngũ, bara yaramie karigaga yuma kũ. Ngari ciathikagwo nĩ rũkũngũ nginya icicio-inĩ second, ndagĩka nyinyi mũno. Mabati ma ibanda macokanĩrĩirio makaigwo handũ hamwe ndagĩka nyinyi mũno, na gũgĩcoka gũgĩkira na gũgĩkira. Ngĩra arĩa twarĩ nao, gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. Ũhoro wa kĩndũ kĩu gũthenga nĩ ndagĩka ĩmwe, na indo iria Ngai anakũhe ti cia gwĩtĩĩra andũ, nĩ cia gũtũma ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai, nĩ cia gũtũma ũtĩithie rĩtwa rĩa Ngai, na itikanatũme wĩgũthe gĩthũri. Ndũkanetĩye nĩ tondũ wa position ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, ndũkaneyambararie nĩ tondũ wa level ĩrĩa ũrĩ kana scale-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ũhoro wa Ngai nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, gũka gũgũthengia hau kana gũkwambararia. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, Moridekai akĩrutwo kĩhingo-inĩ na gwĩkĩrwo gĩcũhĩ. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, Hamani akĩharũrũkio na akoragwo. Ũguo maandĩko maroiga, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩ ngatigia andũ arĩa nyamarĩku na arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Rekei tũkorwo nĩ ithuĩ tũtigĩtio, andũ matarabario maciringi, andũ matarabario dollars, andũ matarabario euro, andũ matarabario nĩ pounds nĩ irĩkũ ingĩ icio, andũ matarabario matonyo marĩa marekĩra, andũ matarabario nguo ciao, andũ
ati kiria wahe value ni kiugo kia Ngai. Ndugatuike wa kuhe value githomo giaku, tuika wa kuhe value kiugo kia Ngai, nigetha tuike muthini umwe waria matigaririo ni Jehova nigetha mamugocithagie. Mwathani Ngai witu amurathime muno muno na muhe ugi no menyo no tauku, na mureke tutuike andu anyamariku wira-ini wa Ngai. Nijue andu aingi matienda kuigua ritwa thina, maririkana kuria marereirwo, maririkana kuria muimite, maririkana uria mathinikite, no riu twi thiini wa thi ya kiroho. Wi thiini wa thi ya kiroho no nginya witikire gutuika muthini, tondu ndungigitonga kuri roho wa Ngai, ndungiohiga kuri roho wa Ngai, ndungigitonga kuri mwene thi na iguru. Na ngwiraga taito dia muhuro wa riwe koragwo na Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Saitani ndari kindu, ona kuu kusimu ikaraga no kwa Ngai witu. Saitani ndakuririo na rent ndagiona ya kuriha, ona rici ndangihota kuriha iyo ya kuu kiria kusimu. Bwana asifiwe sana. Ndari kindu ari, utonga wothe ni wa Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Na harurukirio thi nyumbe niguo Saitani harurukirio. Bwana asifiwe sana. Uguo ndari kindu, taito dia matuine na Mwathani, taito dia guku muhuro wa riwa ina Mwathani. Tiga kauga kuite nako ka 40/80 ni kuri ungi wina thi yothe, na niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ikinyu ari na reithe witu wage gwitia ni tondu wa kiria wina kio, witikire gutuika muthini thiini wa thi ya kiroho, witikire gutuika munyamariki, witikire gutuika, Bwana asifiwe sana, wa guikaraga wihokete ritwa ria Ngai. Na waikara wihokete ritwa ria Ngai, ni ugukorwo ugitaranirio hamwe na matigari maria Jehova etigiirie makuruta wira wake. Ni kuri andu mendaga manoticeke muno, na ni kuri andu moi kwihitha muno. Ndukanende kwiyambararia uthamaki-ini uyu, tondu mweneguo ni mwinyihia na muhoreri. Mutikanareke twiyambararie ati nigetha tunoticeke. Asa, rekei twinyihie tutungate Ngai uria we. Laini ya 13 ikoiga atiriri, tuingire riu thiini wa uhoro uria uturehete ha, tondu wi hau laini ya 13:4 thiini wa kuguririo 14. Nao andu acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Nitwanyitanira hau ndeto cia maheni, ona kana rurimi rukwaria mathara ruoneke tunua-ini twao. Ndeto cia maheni ni ciacoka ariu na reithe witu ati nao andu acio matigana, Bwana asifiwe sana, kwaria ndeto cia maheni, matigacoka gwika uru takururira ritwa maheni. Bwana asifiwe sana. Nao andu acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Gutiri kindu kiuru ta ndeto cia maheni, gutiri kindu kiuru ta ndeto cia maheni, ona kana rurimi rwa mathara, ona kana rurimi rwa kwaria mathara ruoneke tunua-ini twao. Andu aya magatigara maria thiniki, maria thinia muoyo, nimi-ini ciao matikaragia maheni, ni maturiinitwo. Nimi-ini ciao matiriaragia mathara. Bwana asifiwe sana. He muini wa rwimbo ateithĩtio nĩ Ngai akiuga atiriri, roho nĩ oigago muno muno matuku maria magoka andu amwe magatigana na uhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho maria mahenanagia na morutani
mandaimono tondu woinga wandu aria maragia uthikiririe tondu woinga wandu aria maragia mathara na momesiria mangoro ciao. Bwana asifiwe sana. Acioriu othe matuire maria hiuta macinitwo na kigera kiria kihiu muno makiria. Uthikiririe makanagia acio nio makanagia andu athi othe uiki wa kigongona kiria githeru na makera andu athi othe marege mathani maria Ngai aire andu aria theru kirimaini mathani maria Jehova aire Musa na mathani maria Jesu aire atumwo metago muoyo na inyue tugatirai Jesu nierire Saitani kigo kia Ngai kimwe nigituragia mundu muoyo. Bwana asifiwe sana. Ti mathara na momesiria magoro ciao mathara andu matakonekana mehia mathara cie mathara maingi muno cie mehia maingi muno. Bwana asifiwe sana. Teke gucokerere hau laini ya 13. Haleluya. Nao andu acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwika uru. Ugai ameni no kururire hau. Ona kana marie ndeto cia maheni. Ona kana rurimi rukwaria mathara ruoneke tunwe-ini twao. Ni kuri andu me mathara maingi muno thiini wa rurimi-ini rwao. Ati mundu ucio ona ungimunengera microphone andu-ini ukoragwo ukihoya Ngai ndakarie ciugo cia mathara, ndakarie ciugo cia urathoni. Na mandiko moigite thiini wa ibuku ria gucokerithia mathani ndiraririkana ni cigana, no ni kiugo kia Ngai. Mundu uria waragia ciugo cia urathoni ni mugeke na akagwatwo ni kirumi. Uguo mundu murume ndugatindanirire nake. Mundu utari mwamurire rurimi rwa kwaria maundu mogima esiragia ni vichekezo, esiragia ni gukenia rakenia andu. No ugakoraga mundu ucio ni kurumwe murume tondu rurimi rwake ruyurite mathara. Ti matigari wira-ini wa Ngai, akoragwo arugamite ithenya-ini ria mutumwa wa daimono. Bwana asifiwe sana. Ati arugama aragio mathara matheri no nginya rirumana. Ni kuri andu matigarite me ndungu cia gugakia mwaki kwa ngoma. Ni kuri andu me meciria mathuku matendaga kuona we ugitherema kana ugika undu ungi. Aragia mathara iguru riaku, aragia uhoro wa uru waku. Gutiri kawega ona kamwe gaku aririkanaga. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka andu aya maroneka mari matigari, nimi-ini ciao matire na mathara. Aya matigari na matire na orongo, matire na maheni. Uguo horo wa maheni Ngai ni authuire. Ngai ni athuire maheni, rurimi ruria rwaragia maheni. Nake Paulo aritie thiini wa ibuku ria Korinitho ati aria maragia undu na matikuwika ni andu oru.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thuthuria meciria maku na rũrĩmĩ rwaku ũmenye nĩ mathara marĩkũ wanaria, nĩ irumi irĩkũ wanarumana itũraga irurumũkaga nginya meciria-inĩ ma ũrĩa warumire akuonaga akehenũkwo. Na andũ aingĩ arĩa arumani nĩ arumani ciugo cia ũrathoni na maticonokagĩra ciana nginya ciao, tiga ciaku ciao matimaconokagĩra. Ciana cio nĩ ikoragwo cietereire cigue ũrĩa baba wao ekuga ekũrumana. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe mũrumani mũno warĩ mũrata wakwa na ndamũhete ũhoro ũcio. Okire gũcera gwakwa Dodora na agĩũka na kana anyitĩte gake. Tũikaraga Dodora na ndaikaragĩra gatĩ ka mbaũ gakarwo magotoni wega mũno we. Mwathani arogocwo na noko karĩ gĩtanda. Tũbaũ twĩho twakagwo twa armchair. Tũtĩtũ. Kana gake nĩ karumire kana hau nja. Mũthuri ũcio agĩtheka. Ngĩmũria watheka nĩkĩ mwana ũcio rĩrĩa etanĩte ciugo njũru ũguo. Akĩnjĩra nĩ kuona ndona nĩ arohĩga. Nĩwona Ngai nĩ tũkũrire nĩwona nginya ciana citũ nĩ iramenya nginya kũrumana. Nĩwona ndarĩ guoya. Ngĩrigwo karĩ ndĩ nake. Tamaka amwĩte ciugo nditũ niĩ ngenete. Mũndũ kanyuaga bangi. Ndatigire icera rĩake hĩndĩ ĩyo. Ngĩta kana kau ngĩgakunya mũno mbere ya baba wao. Na nĩ arakarire. Ngĩmwĩra ũngĩagũtũraini mwana ũyũ ũhoro wa irumi ici nĩ thĩna. Nake nĩ gũkena arakena atĩ mwana wake nĩ mũũgĩ. Nĩoĩ gwĩtana ngui ngoma na ciugo ingĩ nditũ itoĩ arutĩte kũ. Ngĩmũria nũ kũrutĩte kũrumana. Githĩ tiguo baba metanaga na mami. Ndamakire. Ndikumwĩra arĩ wakinĩ wakwa o wakinĩ wathirĩire ha. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega tondũ nĩ akĩhonokirio nĩ thakame ya Gatũrũme. Na ciana icio ciarumanaga Ngai akĩreka ihorere wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ agarũraga. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndarakarire mũno. Ngĩona nĩ kwaga twaga training. Ona ithuĩ kwĩ maũndũ tũtarutirwo ari na ithe witũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra niĩ ũhoro wa gũcera na mwana ũrarumana irumi ta icio ona irumi itangĩgweta ndingĩenda. Ndiga rĩu mwana onawe gũkũ ndũkanoke nginya Jesũ akagĩra kanitha. Na nĩ mwana ahonoka tũtirĩ tuonana. Ciugo icio nĩcio ndahũthĩrire. Ndamwĩra gũkũ ndũkanoke na tũtikanatũngane nginya Jesũ akagĩra kanitha. Na ona ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ tũtirĩ tuonana. Na nĩ hau neighbor witũ kũrĩa tũciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndeto ciaragio cia mathara irurumũkaga thĩinĩ wa andũ. Atĩ ona wona mũndũ ũcio arũgamĩte ũkamenya no ona kana ararĩria ciana cia secondary no arĩrumana. Ona kana ararĩria ciana cia primary ndakũranaga. Ti kwenda tondũ rũrĩmĩ rwake rwathĩrĩirio mathara. Rũrĩmĩ rwa mũndũ rwathĩrĩirio ciugo nditũ. Nĩ arumirwo. Na Ngai atangĩmuohora. Andũ acio makoragwo moĩ maandĩko mũno. Ngai atangĩmuohora ndũngĩhota kũmuohora we. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matigari maya megũtigio nĩ Ngai. Rekei tũkorwo twĩ thĩinĩ wa matigari maya megũtigio nĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ mĩciĩ itũ tũcitherie. Itigatuĩke cia kwaragia maheni. Na itigatuĩke cia kwaragia mathara. Maũndũ me magigi. Maũndũ meruo. Bwana asifiwe sana.
rurimi rukwaria mathara ruoneke tunua-inĩ twao. Ngai ndekureka we rurimi rwaku rwage kumugocithia ruthie rukarie mathara. Rurimi rwaku ona rutikuruta uira wa maheni uria hunjia mabangaga andu nigetha marute uira wa maheni nigetha kanitha uihure. Ithuĩ tutiri hasara kasi te kanitha uihure nigetha uge nĩ ũrarĩ mũrwaru gũtũ atĩ mũhunjia ũcio arokire araigĩrĩra guoko njiko ũguo ĩraitĩka gũitĩka ũrahona. Urona kwĩ Ngai gutirabatarania ariũ na rĩrĩ ritũ. Macio nĩ mathara kĩgongona-inĩ tondũ ũrahenania na Roho Mũtheru, na mathara macio marehete mĩrimũ nginya mĩciĩ-inĩ, marehete ikuũ nginya mĩciĩ-inĩ. Na Jesu we mwenyewe akiuga na kaba mũrume no ndukarume mũteithie, ndukarume Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa warũgama wahenania atĩ nĩ ndĩrahoire nĩ mũndũ ritũ arahona mena Milika Gĩtaũ na Sarah Wanja, wahenania wathĩrĩrio kĩrumi rũrĩmĩ-inĩ rwaku rwa rũrĩmĩ rwa mathara, kĩrumi kĩa rũrĩmĩ rwa mathara, na kĩrumi kĩa rũrĩmĩ rwa mathara rũrumithagia rũrĩrĩ na ũkahotomia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athamaki arumani, ona nĩ kũrĩ atongoria arumani, ona nĩ kũrĩ anene arumani mathagĩrĩrio rũrĩmĩ rwa arumani. Ti kwenda nĩ tondũ mũndũ ndeyũĩ atĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwathĩrĩirio mathara na akĩrumwo rũkĩmũrumithia. He rĩmwe twathiĩte na mũthuri ũmwe na nĩ ndakoragwo mĩtambo-inĩ tondũ nĩ arakaririo nĩ niĩ nĩ kwaga gũthiĩ kanitha yake. Endaga athiĩ kanitha yake ngahunjagie kuo nyandĩke. Mwathani akũrathime mũno ithe witũ, nditũragia mbara. Tũgĩthiĩ nake kũũria wĩra handũ, tũgĩkorwo mũndũ ũmwe warĩ mũtongu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ akuire. Nĩwe twakorire wabici agĩtũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra ngĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na niĩ ndĩ mũhonoku. Te ũkahonoka? Athekire akĩnyita mũtwe. Rĩu niĩ no ũnjĩre honoke njikare ta Ngai ũcio waku mũthĩni ũtakũririkanaga nĩguo atwĩrire haha baba dogo no ati baba dogo Kasarani na hau ũguo kĩganda kĩ hau gĩa Tũramu tukĩrumwo mũno no honokio witũ. Tukirana pastor ũcio atĩrĩrĩ, ndogo agatũtiria twetanaga ndogo agatũtiria gwetha wĩra. We nĩ agĩthiire akĩbanikĩrwo mbere. Rĩu nake abanikĩrwo mbere rĩ enda kũnyandĩka, no ndaroraga ngona nĩ harĩ tũmaũndũ ũguo tũtangĩerewana, tondũ ndiendete mũndũ ũrahithania tũmaũndũ. Kwanja tũmaciringi tũtũ twa Peter Kimani na Faith Duncan nĩ nyendaga mũndũ ũratũigĩrĩra metha-inĩ tũkamenyekana, tondũ ndiendete ũhinga wa mbeca, tondũ nĩ ũrĩ kĩrumi kĩaguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiumanirwo ũru tondũ na Paulo nĩ moimanirwo na Baranaba na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai, na nĩho Silas aciarĩirwo. Twatigana nake nĩho Theophilus aciarĩirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rũrĩmĩ rwa mũndũ ũcio rũiyũrĩte mathara. Krista mũcume nĩ ũkũingatwo thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, no nĩ ndakuohera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwa mathara rũkoragwo na ateti, rũkoragwo na thamaki na andũ arĩa marĩ igweta na atungatĩri. No atungatĩri, Bwana asifiwe sana, kĩrĩa mekaga nĩ kũninwo maninagwo
makambĩrĩria kĩhunjio kĩa experience. Ũngĩingĩria mathara ma rũrĩmĩ kĩgongona-inĩ, rũrĩmĩ rũu roho wa Ngai ndarũhutagia. Bwana asifiwe sana. Rũtihũthĩkaga nĩ ciugo ciumĩte matu-inĩ. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ makĩtũra Google-inĩ kũrora references cia maũndũ. No rũrĩmĩ rũrarĩithio nĩ roho wa Ngai rwaingĩra kĩgongona-inĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ kwambũrũrũka wambũrũrũkaga. Hinya wa Ngai nĩ kwambũrũrũka wambũrũrũkaga. Ũgacoka ũgakorwo nĩ wahutio ciande nĩ waigua ta waigĩrĩrwo tũmaĩ tũhehu. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai, tondũ mwĩgwatanĩro ndũrĩ na mathara rũrĩmĩ-inĩ rwaku, ũgathĩrĩrio mũgambo ũrĩa ũbatarĩtio nĩ mũndũ ũyũ ũkĩte gũgũthikĩrĩria. Ũgathĩrĩrio mũgambo kana kiugo gĩa kuohora andũ acio mokĩte gũgũthikĩrĩria matũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai, arĩa mohetwo makohorwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate na mĩtego ya thia, tondũ mĩtego ya thia na mĩtego ya njege nĩyo rĩu wĩ kanitha-inĩ, nĩyo andũ maranyitio nayo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ atĩ ndũngĩhota kwĩgarũra rũgũrũ kana itherero tondũ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate. No ũnyitĩtwo mĩgwate na rũrĩmĩ rwa mathara na rũrĩmĩ rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Na rũrĩmĩ rwa mathara nĩruo rũkoragwo rũkĩmũku Ngai, nĩguo rũrumaga Ngai. Na gũtirĩ mũndũ wanakorwo akĩmũku Ngai ũthiaga haraihu ona ndaikaraga matukũ maingĩ. Tarĩu Kenya nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe woigire nobody can stop reggae. Ona Ngai we mwenyewe ndangĩrũgamia reggae, arũgamĩirio kaburi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũrĩmĩ rwa mathara rweheragio hau wĩra-inĩ. Rũrĩmĩ rwa mathara nĩ rwagĩire na Harũni na rũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Miriam. Makĩgwatio thahu nĩ ndaimono, thahu matarĩ naguo wa kwenda kũũria kĩũria, na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio atĩ karĩ o Musa ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Na nĩkĩo kuona Miriam aherithirio, nĩkĩo kuona agwatirio mangũ, agĩire na mangũ na agĩikio nja ya hema, tondũ thĩinĩ wa hema matigari ma hema-inĩ marabatara mũndũ ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa mathara. Na Ngai nĩ Ngai. Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngai ndehũraga. Mwathani arogoca. Ndũgecirie atĩ Ngai nĩ ehũraga. Ngai ndehũraga. Na nĩ ndĩrĩ gũthomithia ũhoro wa Ngai kwaga kwĩhũra nĩkĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ituĩro rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩkoragwo rĩrĩ inene gũkĩra rĩa mũcirika. Ũrĩa ingĩherithio tiguo we ũngĩherithio. Na tũhoyagĩrei mũthenya na ũtukũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwa mathara kwĩ hĩndĩ rwarĩ kuo bũrũri wa Kenya. Kĩama kĩambĩrĩirio nĩ andũ aitũ arĩa twendete mũno kĩaitaga Okoa Kenya. Na ndanamũhe ũhoro ũcio. No ũhoro ũcio wathirĩire rũhuho-inĩ rwa Ngai. Ngai witũ akĩndũma kĩwanja-inĩ kĩu gĩatũnganagwo nĩgetha movement ĩyo yambĩrĩrio ya Okoa Kenya. Ngĩthiĩ na ngĩano iti kĩwanja kĩu gĩothe na ndanamũhe ũhoro ũcio. No hĩndĩ ĩyo yakinyaga rũhuho rwa Ngai ruokire, itĩ ciothe ikĩambũrwo, hema ciothe ikĩambũrwo, hatiaikarĩkire. Tondũ rũrĩmĩ rwa mathara nĩ rũrenda gũkũhenia rũrĩ na ũhonokio waku, no ti ruo. Rũrĩmĩ rwa mathara rwĩ kĩgongona-inĩ rũrenda kuonania nĩ rũhonanagia no rũtihonanagia. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩmithia hau cio ĩmwe nĩ ndaririe ũhoro wa andũ ũrĩa mahũthagĩra kiugo my church.
na ngiukirirwo muno hindi ndaitaga Pastor John nilitwa liria rikenagia Monica muno Pastor John. Bwana asifiwe sana. Ngiuga Ngai ni athengire makanitha-ini tondu kanitha ciatwikire cia thuri na atumia na families. Bwana asifiwe sana. O mutungatiri arugama, this is my church. Uyu niguo kanitha wakwa. Mutumia arugama, this is my church. Uyu niguo kanitha wakwa na muthuri wakwa. Jesu agithenga kanitha-ini icio. Na ndu magikua muno, atungatiri magithira muno, no horo wa my church ukinyiha nyiha. Na ni ndawaririe ihinda iraihu. O media house ni imwe. Na hindi ndaitaga Pastor Ding'ori. Ni maritwa thiaga ngicenjagia. Ithe ndona ndiracenjirie. Rĩrĩ anga nĩ rĩakaiga na gũcenjia. He kũndũ ndaitaga Pastor John, he kũndũ ndaitaga Pastor Ding'ori, he hĩndĩ ndĩretagwo Pastor JG Ding'ori. O gũkũ rĩu ndĩretwo Bishop John Githire, ningĩ nĩ rĩrongereirwo rĩngĩ. O ũrĩa mũndũ wa Ngai athiaga agĩkũraga athiaga akĩheagwo madaraka. Rĩu ndĩretwo Archbishop John Githire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri twatũnganire nake last week akĩririkana gĩthomo ndathomithĩtie Soro FM. Ndahetwo chance ĩyo nĩ mutumia wetagwo Luce wa Home, na ndiye tũraga atĩa nĩ Ngai amũteithie na mũririkane tondũ nĩ aheire chance wega. Na twahunjagia na Paul Njoroge Mĩrigo thĩ na Sadra Kahonoki. Apostle Sadra Kahonoki. Bwana asifiwe sana. Tutuokerere doctor. Lefoyo dakinya Ngai akiona nĩ rĩagĩrĩire rĩ ligetherwo handu no ndugakioe taito ciothe to turuta njira ya atiriri nigenagio ni taito ici Honorable Dr. His Grace Dr. Archbishop wakioa ciothe rĩu gutigiria ciangiki andu gukirituhirwo ni gukua maritwa maya mothe ke taito cikare ni cia guku thi matuine njuĩkaine John Githire mũrĩithi muthĩnjĩri Ngai mwathani arogocwo. Ũguo ndeto cia mathara nĩ ciũragaga, nĩ ininaga, nĩ ihunithagia ari na rĩithe witũ, na mathara makĩarĩrio bũrũri-inĩ mahotomagia ũtonga wa bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mathara, rũrĩmĩ rwa mathara rũkĩhũthĩka bũrũri-inĩ rũhotomagia ũtonga wa bũrũri. Ukaigua andũ matingĩtĩkĩra kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ni chairman wa mũnanda ũiga ũguo tũtigũtwara ng'ombe citũ gwake. Bwana asifiwe sana. Mathara ma kĩgongona mathakagia maũndũ ma kĩroho, andũ makerumĩrwo. Na andũ makarekererio mĩrimũ nĩ tondũ wa mathara ma rũrĩmĩ rwa mũthĩnjĩri Ngai kana mũrĩithi. Mathara angĩhenania kĩgongona-inĩ, mũrĩithi ahenanie kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Unene wa matu-inĩ nĩ gũthengwo thengaga. Uthamaki wa matu-inĩ nĩ gũthengwo thengaga. Hinya wa igũrũ nĩ gũthengwo thengaga. Na nikio wonaga twehereirio ciama tondu korwo no turinge ciama umuthi uyu gutuike ati ndahonia mundu homa, mundu uma murwaru iniuru rimwe ahona homa. Bwana asifiwe sana. Gutinda ngithiruruka nake guku Kenya yothe ngiuga nĩ niĩ ndĩrahoire uyu arahona. Nikio gitumaga wone tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa mathara
kigongona-inĩ rutitongagia. Nikio gitumaga wone tondu thamaki uyu niguo uthamaki wa daimono niguo wambararagia muriithi wa mathara kigongona-inĩ. Na ndirakwira nitukwaria na ritu ria mari-inĩ ndugetere miari ingi. Ugakoraga asirika aku mathinite mahana ta thaithi muigiorogi. No muriithi uyu arambarare wiki. Jesu niagaire hinya wake nginya kuri mutumia watuiriraga thakame. Inyue tutaukagwo hinya ucio ni wohonokio na wakuhonio. No nginya hinya wa indo iria ciorite cia mutumia ucio ni wacokire. Na nikio Jesu oririe ni wahutia. Arutwo aya makiaga gutaukwo makiambia ku onake rabiri maundu onake mwathi witu ri no aguthekie kana hihi mangi akiugire ati ungi ati arorio no amuhutia ona no utheke tondu riri andu a Ngai Filipo toka mwathani aroria no amuhutia fita tamaka ako aroria no amuhutia juko cia honoki mwathani arogoco murokurwo na tukurwo biu aroria no amuhutia tajira atiriri katarona andu ni aingi katarona kwina jamu ya andu tondu tiohore maitho marona muhatikano wa andu marona uingi wa andu no Jesu araigwa kugaya hinya aurekereria nginya kuri mutumia watuire na thoni nyingi muno waritwo indo ciake ciothe ni athondekani akigaya. Ithuĩ tariithi hinya witu ni tubatie ni kugaya. Wakorwo gucinaga mbembe ugathomithiria ciana gucina mbembe no gaka mafurati na gucina mbembe. Bwana asifiwe sana. No gaka nyumba ya mahiga no kagura no geka maundu manene na gucina mbembe tondu hinya ucio ni uragayo kuma kigongona-ini. No kigongona kia mathara gitongagia mundu umwe tu o muthinjiri Ngai wakio tondu ni uyu uri ekanitie. Njika ni turanyitanira. Bwana asifiwe sana. Ufatie ni gukorwo ugiaka ukarikia ukoigaga ngari no ri ngurire kigongona-ini giki. Kigongona giki ni kiri na nguruthi ni kiri na roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngikira sati ya 200 nawe ugekira 180 kana no gakiria ugekira ya 250 tondu kwina hinya uri urarekererio utari wa mathara thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Mwathani rogoco kirathimo gitari kia mathara utwaranaga nakio na ndege no gakinya kuri urathie no gacoka. Tari ndina uira muingi muno no muthiu ni twarikia kwari na mutumia mune ni njui aria mitambo-ini uhoro wa maguta maria tuheanite mahakitwo arwaru makahona. Ta hari murarutire wira muthenya wa ira rajuria ati aria uririo ni sani imwe ya umwatungataga aramuria na sasa wewe kwani mikono yako iko na nini? Aramuroraga uguo kwani iko na nini? Juu nimeona umekuja leo matikiragia ikuria kesiara gui mwaragia atia wanyita mami mutwe na kigeno na kifaraja donetira uiro cio ndutirwo ni andu nginya ukamakia maundu maria Ngai ekite uguo nawe anointing iria ikigongona-ini ukamifeel nawe ukorwo wi mwathiki kigongona-ini kia Ngai ndungigaya that anointing utegwathikira muriithi no utegwathikira kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Ndamwirite last week uhoro wa muthuri na mutumia moka ni tondu wa cancer maruta ajiri mutogu
nyitite mawira mana umuthi ma cancer thimu-ini ino ni twathire na tugikirora Bwana asifiwe sana. Na hari undu umwe ndagitari araturirie niki murekire inyuĩ dawa cia cancer ni cia mwitikira tamaka ni cia mwitikira ona riri hai mutagikirikia kemo icio. Bwana asifiwe sana. Angikorwo we ni uramukira that anointing no gakinyiriria mundu ungi ibatie nginya gukurathimira muturira na muikarira wako. Kigongona gitibatie gwitongia gigiki. Murithi ndabatie gwitongia wiki. Ngihaka tumaguta twari ndigi na wewe hake faroni. Bwana asifiwe sana. Ngai tu no mwihokeku. Kiria twikaga ni kwaga gutaukwo ni mahinda na mathaa. Ngirekereria anointing oil ria ndekagiriria. Ndimarekagiriria itari na rurimi rwa kuoha. Ndimineanaga ina rurimi rwa kirathimo. Nagera Ngai o wira uria ngithie ingiruta naguo ureke mundu uyu athie arute. O uria ingika nayo anointing oil Ngai kigongona kia matuini ureke na mundu uyu athie kiuru. Uguo ndamunengera na ngoro theru meciria matheru na hinya wa Ngai. Huriirwo thimu kiumia giki giothe ni njoete thimu nyingi muno o andu magitestify makiruta uira wa anointing oil. Tiyo ina hinya gukira thakame ya gaturume. Na ndirahurirwo ni muguruki ungi wa icere aranjira nie ndirenda twendagie maguta nawe kuma na ikuru ndamwe wewe muguruki wa icere. Bwana asifiwe sana. Anointing ya Ngai ndigurikaga na ndiendagio. Na ndahurirwo ni ungi nake urani trap. Alo ndumeciriga tutira Ngai akuministagira na thimu ino kihura. Uguo pole sana. Kwenda gukuria tiriri. Ni undu mwe na maya tuguraga guku na maria twikaga tena karenga thimu. Wona ndakurengera thimu ukamenya ndakureject. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Rekei tumenyerere anointing ya Ngai. Rekei tumenyerere ni mecitu. Sitigatongorio ni maheni. Sitigatongorio ni mathara. Tondu ciatongorio ni mathara, ariu na ari ithe witu ni mukuhunithia. Na wira wa kigongona ni guciarithia. Kigongona ni kiendaga gigakorwo na growth. Na nikio nduiguaga thina. Nduiguaga thina. Kuruta fast fruit ciaku, kuruta gicunji giaku 10, kuruta mihothi yaku, nduigua thina. Na haha thiini wanyu kuri ngomaga ngamwira ndirenda kwanja ndikarire gite kia muthiururuko. We munane dire Bwana asifiwe sana. Na tikumahuthira uru ariu na ari ithe witu. Ngai agakwira oya thimu hurira ng'ania. Urenda ki? Hello. Madani rogo so my sister. Oigo ndagwita my sister ukehariria rugano no igwa. George oigo ndagwita my brother ukamenya hena kindu bishop witu arenda. Mwathani rogo so. Ihinda ria kugaya ni ikinyu. Na weherie mathara mothe, weherie maheni mothe. Bwana asifiwe sana. Na ndingigwitia wage undu uria ngonjetikitie ni ucio. Na njira jetera hwaini no jetagirira. Ati na wandu acio magatigara Aisiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni, ndeto cia muhuhuto. Haha ni kuria ndu njitagia kindu
tatuthukumaga nao maikurara maragwamite heho-ini na ni ndarikia hambo thie ngome na ngorote nigetha kiugo gikahinga endwa a Ngai amaheagwo na riria makomete ugai amen kanitha wa Ngai tondu Ngai ona ni erire Musa wethe andu aria mohigiriire maundu-ini ni kuri andu itarabatara gutariria ndenda ngiri igana atire ciake igana he ndwagitia nyingi ndingigwitia wewe wainegene uguo ona kwena thimu yaku kameta kino mutugi haleluya ni kurutana turi urutanini mwathani erogoco kungiona ndumenyaga onawe kuria mirango yahingukira ukona ni mona ni ndona mbeca icio na ndikuga ni nguona hindi iyo kamurimo koima goke ga ukumba ceri gagaikio nja ari mundu no muthi uyu turite atiritio guthii operation ni atiritio maita mana akiuria ndagitari atiriri korwo murimu no anjuragaga ri ithe tikagikuire tene na ngithiko Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni eheragia urakimwathikira na kigongona kiria urathikira kina anointing ya Ngai na gitiri na rurimi rwa mathara gitiri na rurimi rwa maheni Bwana asifiwe sana ekitwo operation na kanua mieri 3 ni yathira iyo niguo twaragia kanjira atiriri ndiroririe ndagitari atiriri ndagitari murimu tondu muigite no ni uninanaga ko wari wa kunina githiro gia kininire tene ke uikari uguo Ngai okire na honania Bwana asifiwe sana wathiki witu ni ugututwara lefo iguru muno wira-ini wa Ngai na ni ugututwara lefo iguru muno nginya no horo wa finance tondu titungata Ngai tutari na mbeca ni irabatarania Ngai ni arabatarania onekane Ngai na kiria turabatara kuhuthira Ngai arekererie Bwana asifiwe sana uguo gatagati-ini ka rurimi rwaku eheria mathara eheria maheni Bwana asifiwe sana tondu wona weheria maheni kuri nondu Ngai egwika na nindi kwa guikarira gatigaka nguhurire thimu we uyu wira ndukuhingo wi hau Mwathani erogoco ni njuri mwahota kwambiriria kuma woro-ini ikaro hau Ngai witu ni Ngai ndukaigue wina thina Bwana asifiwe sana nyenda guikara ngikiroraga thai ndigakorwo ni ngithire muno ningi ndakenogia andu Ngai amurathime haya thini wa rurimi rwaku ndukanamukirie na ndiui turimenyaga atia no nituimenyaga tondu Ngai ni ekuhingura nginya maitho maitu mana thiini ndirakwirire mutungatiri arirugamaga uguo kigongona-ini ona nakora ona na thuti na tai Ngai agakuhingura maitho maku mundu waku ana thiini agakorwo maitho-ini maku agakorwo matu-ini maku ona agikwira Mwathani agocwo ukaga kwamukiria ameni tondu ni twamukiritie ameni cia mathara cia diviners ni twamukiritie ameni cia amena Kristo tutekumenya maitho maitu ni monete na tukaruta uira tukoiga ino ni ndungata ya Ngai no ti ndungata cia Ngai tutiguuriirio othe tumetagwo ndungata cia Ngai no ni tondu wa gutuo matigari ma wira wa Ngai Ngai ni egukuhingura maitho mana thiini Ngai ni egukuhingura maitho ma kiroho Ngai ni egukuhe matu ma kiroho gukirwo Mwathani agocwo ukamenyaga na Mwathani agocwo eyo
ucio ti mundu wa Ngai, ni counterfeit uhoro-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Aiyuritwo ni roho wa mathara, aiyuritwo ni roho wa maheni. Bwana asifiwe sana. Naguo ndu ucio woka matũ-inĩ maku, tondu matũ maku mathingĩtwo ni roho mutheru, uhoro ucio mugambo ucio ona Ngai ndangĩreka ũigue. Maitho maku makaiyũrwo ni wega no tugi wa Ngai, ndangĩreka wone. Kĩrĩa ũrĩkaga nĩ kũguũrĩrio rĩguũragĩrio. Akorwo nĩ mũndũ arũgamĩte ũguo kĩgongona-inĩ kana ikarĩte thĩ ũguo njikarĩte, ũkaguũrĩrio nginya ngoro thĩinĩ. Ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petro aguũrĩirio ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Anania. Akĩmũria Anania, mũgũnda githĩ nduma waku? Githĩ nduma waku mũgũnda? Ũtangĩendirie nĩ kuma na thĩna? Aca, nĩ roho wa Ngai ũrahenia. Ici no cio mbeca thĩinĩ wa tũmũ ithano. Rũrĩmĩ rwa mathara nĩkĩo ndakwĩra nĩ rũninaga, rũrĩmĩ rwa maheni nĩ rũragaga, oragithirie nginya mũka. Tondũ ĩciragia tondũ wa kisi iria athuri na atumia magĩkicanaga ũguo kĩkĩ, Mwathani arogocwo kanitha, nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku inyuĩ mũtikinye terebo-inĩ ĩyo. Nĩ manyuithanĩtie mata ma maheni, nĩ manyuithanĩtie ũrũrũ wa mathara kũhenia kĩgongona kĩa Ngai. Mũtumia icio no cio mbeca iria mũthuri waku endirie mũgũnda? Mata marĩa makĩingĩhũra kanua. No cio, tondũ nĩamenyaga nĩekũgũrĩrwo kĩburana gĩa kĩnyau, nĩamenya nĩekũgũrĩrwo kĩburana kĩa maguoya, mbeca icio ciaiyũ, akĩrwo macio magũrũ, macio makinya marĩa marutũrũra. Roho wa Ngai nĩ athuire rũrĩmĩ rwa mathara na nĩ athuire rũrĩmĩ rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makiumio nja, gĩko kĩu kĩa mathara, gĩko kĩu kĩa maheni gĩkĩthengio kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo tũninagwo. Nĩ amenirie twamũkagĩria cia mathara tũtegũtaũkwo. Nĩ amenirie twamũkagĩria cia maheni tũtekũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Ngai nĩegũgũkinyia rebo, ũkiuga ameni, ũkamenyaga mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai kũna. Ndũngĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai wĩ mũndũ wa Ngai, nĩ gũkuo kuaga na ũgathikwo. Ũkuaga biũ na ũgathikwo. Kwanja mũndũ ũrarota, ũthikĩrĩrie mũno, mũndũ ũrarota na kĩroto gĩkoima. Mũndũ ũraona kĩoneki na kĩoneki kĩu gĩkahinga, wĩmenyerere tondũ wĩ handũ haceke. Tondũ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marataranĩrio na matigari maya ma Jehova, marĩa matekwendwo meingĩranie na rũrĩmĩ rwa maheni. Waiga nĩ ũgwĩka ũndũ eka, waiga ndũgwĩka ũndũ tiga gwĩka. Ta iu ningĩ korwo ndireka ũndũ njugaga ndireka, nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, kwaga tu gwathĩka. Rũrĩmĩ nĩerirwo no iga amen, na hĩndĩ ĩyo atũmirwo kũrĩa kũ? Atũmĩtwo kũ? Mũnabii mũndũ wa Ngai na mũnabii mũthuri mũkũrũ atũmĩtwo Juda, kũrĩ mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Nake Jeroboamu etuĩte mũrĩithi, na etuĩte mũthĩnjĩri Ngai, arenda gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na arute magongona kũu. Mũndũ ũcio wa Ngai akĩrwo wĩhĩkahĩke, ũthiĩ ũkore mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Jeroboamu wa Nebati. Bwana asifiwe sana. Gũgĩkorwo kwĩna ariũ a mũnabii mũthuri mũkũrũ maiguire ũnabii ũkĩrekererio na ũnabii ũkĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Magĩteng'era gwĩ ithe. Reke ngĩkwĩre baba, ugaga nĩ ũtungataga we. Ugaga nĩ ũthiomaga, ndũrĩ thiomi ũthiomaga. Ugaga nĩ waragĩrio. Ai, baba ndũrĩ kwarĩrio waragĩrio we. He mũndũ wa Ngai
umete Juda nekire ona na keithia keigua rurimi rwa mathara rwa kunina rukimuingira akiuga ndukira indigiri ino yakwa nginyire mundu ucio wa Ngai agera njira iriku agerera Moi Avenue agikurukanio nake agikora tiranitie handu gitina-ini kia muti no daimono nigeragia gutaimithiria nieritwo ndakari nieritwo ndakanywe na nieritwo ndagacokere njira iria ekugereire Mwathani arotuiguirira tha munabii muragani agikinya mundu wina rurimi rwa mathara ndenda gukuonia thina wa maheni na ni maheni ma kigongona maninithagia nginya iheo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo na ni ndi wathiritu ya aria nabii na ndumitwo ni Jehova nguri uhundukanie nani haleluya laini ya Jehova uhundukanie nani ni ukwiritwo ndukarie no nderwo rie no nywe tucokanie nawe ukona munabii wa higa karitho kamugo kamenya na ni nguhinguria ria kwanyone wega ngaiti wa vituko ngaiti wa sarakasi laini ya Jehova muraika kiu muraika kiuta nderwo atiriri tucokanie nawe uthio karie no kanywe uthio karie no kanywe rurimi rwa mathara rurimi rwa maheni akihundukania nake akithia kiria na akenywa uyu wa muhundura ri laini igiuka. Bwana asifiwe sana. Ate ni wikite undu wa urimu muno tondu undu uria Ngai aragukanitie ndunathika. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku. Ona umuthi andu akiri hindi marahonokire gukiri andu matangiretikirie kwina unabii mundu atenyitite 6 ndimenya kwaje nikitume korona atumia aseke atumia tiingi makoragwo mari atungu araini Mwathani arogocwo atumia. Bwana asifiwe sana. Tie ingi cia tungu no ni ndo akohota kwifira no mundu mutungu ngigathiruruka haha uguo kiria ni haritohaga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni na kapitoleta nyone mutire toro. Rurimi rwa mathara nirurogaga niruninaga dokto gukorwo uninithitie ari aku na rurimi rwa mathara to gukorwo uninithitie muruguo na rurimi rwa mathara to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia mucii waku to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia itura to gukorwo niwe uhuthikite kuninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. To gukorwo niwe uhuthikite kurumithia ruciaro rwaku Ngai ndeithia. Ngai witu ni mwihokeku muno. To gukorwo niwe uhuthikite kurumithia bururi to gukorwo niwe uhuthikite kurumithia biashara thiini wa bururi wa Kenya to gukorwo niwe uhuthikite ni tondu wa rurimi rwa mathara. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni akiigue uria roho arera makanitha. Turi thiini wa Revelation 14 athuri acio matire maehia matire maria mathara matiari na kaugu na we ni urenda ati utaranirio hau athuri ni acio andu aingi marauga korwo Kenya kwi maundu maingi kwi hindi kwari na andu maroragirwo kana ritwa riao ni riandike ibuku-ini
ria muoyo ukariha 200 okorwo ni ukwenda kuhitukio raini ukariha 2,000 ukarorangirwo we ugathie uko maundu maria tukoretwo namo ri ukarorerwo no kona atwetagwo ria kuri kuraihu abauge 200 haha hitukia ndi handu nguthiaga muhunjia ongerera 1,000 iriri witagwo Serubabeli wa Sealitieli. Bwana asifiwe sana. Tondu andu kwi hindi maranyititwo migwate meciria na nikio ngurire marategetwo na mitego ya njege na mitego ya nyamu cia githaka ikaingirio kanitha-ini ikaingirio kigongona-ini itege andu a Ngai. Nyamu itegagwo nigetha tige guthukia mumera kana iriyo. Riu nawe urategagwo nigetha hihinyo hanini hanini nokero wendie mugunda. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira andu a Ngai uhoro wa rurimi rwa mathara ni ukwendwo rumenyerere muno, ni ukwendwo umenyerere rurimi rwa maheni muno, ni ukwendwo umenyerere muno kuraga kana kunuha. Na Ngai ndakanareke ciana ciakwa cia kiroho ndiciunuhe ona ingikajika uru atia ona ingikagera ngero iriku tondu manangera Ngai ndukanahe ngoro ndito ya kurathima ciana tondu muthenya umwe wa mithenya no magatuika arathimani. Ona ingikagerera mwaki-ini uhana atia Ngai ndukanareke nume mwana wako no mwe wa kiroho. Na nikio ndirораgira maundu ou. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke njerekerie ruo kuri muciriko wothe, kuri ndungata yothe ya Ngai ndungataga kana ndungataga undungataga na ngoro nditu kana na ngoro huru haijalishi mundu nyendete kana utanyendete no e moko-ini makwe ta ndungata. Ngai ndukanareke ndimuorote, ndukanareke ndugame ithenya-ini ria munabii muthuri mukuru tondu ni nie muitaniriria wa maguta. Ngai ndakanareke, ndukanareke nume, ndukanareke njohe. Bwana asifiwe sana. Ona ingigakorwo thecetwo itimu rikoimirana to ria na theco rikoimirana na mugongo na guku na ngingo ndurahota kwaria, Ngai ndukanareke ukareka tunjarie kirathimo to ni kire ndiriragiria ni muoyo wa tene na tene ti utonga wathika na ngumo na gitio cia thi ni ndacitigire o hari ubatithio wa Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Turi uhoro-ini wa maheni na ni ureta ukona ukemenya. Turi uhoro-ini wa mathara. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai ndakanareke thinikani maguta maria ndanahaka andu aya tondu moko no mo mahuthikire me mega kana me moru nimo makuhakite maguta. Uguo no ngijika ate no nginuma gwiragwo no nginuma mukonyo mukonyo ni ruo ri andu aria mathondekanaga mathibitari mukonyo ni gitumaga uhuthirwo hau ati ona nginuma mukonyo ndingiaria ndikio niki gitumaga no ni mugugitwira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ari na rithe witu na Ngai witu aromutoraniria muno. Giai na thayu no tugi wa Ngai na nimi citu cieherio mathara cieherio maheni na nitukurikiria ibuku riri ria Sefania hau twambiriria onokorwo ti umuthugu hindu ingi mukandirikania nigetha nindamuhe wira mukandirikania
nigetha tugathie na mbere na uhoro ucio twathomo raini icio na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nigetha ithuothe tukene na tũcanjamũke. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, ũguo twaririkanio nĩ God's Child. Nĩ ngatho gathoni-inĩ tondũ nĩ ũndirikanagia. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, na nĩ ndakũhoya wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndagũthaitha Jehova ũndirikane. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ngũtigana na mawĩhia na mawaganu makwa, ndũre ngwambararĩtie Ngai. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mahonoka. Aya moiga nĩ mekumbũra Jesu nĩ Mwathani. Aya moiga nĩ mekwanĩrĩra mũno na moige Jesu nĩ mũthamaki. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere. Na tondũ nĩ wamahonokia na wamathura na wamamũra, ndamathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, Jesu kĩgongona kĩama, nigetha amarutage na mathomithagie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai. Matungate, maririkane, matũrie, marĩithagie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ wega kũgĩaga na ihoya rĩu rĩa kũhoera andũ nĩgetha mahonoke, altar call, tondũ ndĩracokire gũkora andũ marandĩka message ndarĩkia hoera honoke, hoera honoke. Ta kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩirwo message nĩ andũ matanyihĩire 31, ngĩigua ruo na nĩ ndĩkirie, nĩ nyumire kĩgongona-inĩ, no ũgakĩmahoera tu. Na rĩu andũ 31 ũkĩhoera ũmwe tondũ acio nditigaga, nĩ wĩra. Ũguo tũkĩhoera hamwe kĩgongona-inĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai arũe mbara cianyu ciothe, Ngai arũe mbara citũ ciothe, na Ngai atũhithe na atũgitĩre. Ngai amwende na amũtũrie. Rũciũ nĩ kũrĩa njatha-inĩ nigetha tũgatungate Ngai hamwe. Ũrĩa Ngai witũ egwathana, ũrĩa Ngai witũ ekũharĩrĩria, na ũrĩa Ngai witũ oigĩte. Nĩ ngũguthũka kuo thaa ici nigetha ngamenya nĩ atĩa maũndũ 1 2 3. God bless you. Bye bye. God bless you. Kĩrathimo.